Barothi TV wega umagana mucie tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe we hau na ni uraka nyumba yaku onakana cia gukomborithia nyumba tothi mitina tiles tu geria terazo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ko ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu onakana kwandika ritwo na logo ya biashara guku kuwa express terazo center tui na matirio ciothe cia guthondeka terazo matirio ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish, HCL acid, black and white strips, bawiria non-slip, brushes, mishumari na ige nyige. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera ogi nya hariori. Wona wagura matiyo ishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tusherere haha Ruiru Bypass Kamakis na kuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana waraneye na iviko gerira 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hii ni uwe tauni ya matu nemo ya tauni ile ilakura na gekiro kenene Kenya. Kumana gia na wedore ya tukwedete na guo, we uigitha gia na idhwe. Ne uigirele kiwi toko gwethera hadu hega na hadu gekenerera. Leune turakure hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dageka tuwedi kuma Matu Town na dageka ikumina igire kuma Kanyonyo Market. No dageka emwetu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti shishia 50 by 100 ili kudu kuina maina adhitima, mashukuru, no gitiline muga ashiri thie. Tura kwedele ya shirigi giri magana mana ulihe cash kwa ihi dale ya meli etano. Nisi Gardens Matu kumagua Villa Max Properties Limited. Murali wa Farothi wa Thayo TV, gatho nyingi mũno makĩria nĩ gũcagũra Farothi wa Thayo TV wĩ Kenya, Africa na thĩ yothe harĩa ũkoragwo ũgĩtomũkĩra gatho nyingi mũno makĩria. Ngwenda kũ make shout out kũrĩ madamu wĩtwo Karen Ng'ang'a aroigire tũtimũgeithagia. Karen Ng'ang'a kũrĩa mwena wa Switzerland ageithĩke mũno makĩria na ndothe ya kũrĩa Switzerland ndakena mũno makĩria nĩ gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra. Andũ othe kũrĩa Austria nĩ tũĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra. Thengio kũrĩa andũ a kũrĩa Spain, andũ a kũrĩa mwena wa Spain mageithĩke mũno matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo sister Sister Mary, I think so. Akoragwo arĩ sister wa Catholic kũrĩa Spain. Gatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtũrũmagĩrĩra. Asante sana. Nĩ njũĩ wambanirie na ithuĩ kuma gatene hĩndĩ ya Hiram. And until today, no ũtũrũmagĩrĩra. So God bless you so much. Gatho nyingĩ ningĩ kũrĩa andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa South Africa. Matongoretio nĩ PK, kina Joseph, acio othe mũmenye nĩ tũmwendete mũno. Thomas, onaye Thomas geithĩka wĩ kũrĩa US. Nĩ njũĩ onawe anakorwo kũrĩa South Africa. Salimika sana. Na arĩa angĩ othe maratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa Kenya, ũngĩenda ngũmĩkĩre shout out, ũnjaragĩrie kũhĩtũkĩra namba ya 0798008008 nĩgetha ngagũtambũra haha tũtanambĩrĩria tabarĩra citũ 0798008008 na kũguo Karen Ng'ang'a nĩ njũĩ bara yakwa nawe nĩ yathira ũngĩthĩria andũ othe a kũrĩa Switzerland. Sawa. Good. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa harĩa Eastern Bypass, o harĩa wahĩtũka Kamakis, ũhĩtũke Kidani Mabati, ũhĩtũke RFH Hospital. In fact, immediately after RFH Hospital, hau mbere nĩ ũkuona signboard nene thaka ciandĩkĩtwo Express Terrazzo Center Dune. Acio wĩra wao nĩ gũthondeka floor yaku nĩgetha ĩgeme. Andũ arĩa maikaraga nyũmba cia gũkombora, ũngĩthiĩ flat-inĩ ĩyo yanyu kana apartment ĩyo yanyu, nĩ ũkuona kũu thĩ guothe gwĩkĩrĩtwo terrazzo, stairs inĩ guothe gwĩkĩrĩtwo terrazzo, gũkũ mũrangaga baranda-inĩ gwĩkĩrĩtwo terrazzo, ona kũrĩa igũrũ
gwikiritwo terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center ndukarigwo ni amarutaga wira ucio in fact as we speak aya nio nguthi cia wikiri wa terrazzo thiini wa Kenya handu ya ruma na koguo hindi ya yothe ũrabatara wikirirwo terrazzo whether ni flat roof uraka ya gũikara whether ni mũkawa ũraka whether ni kanitha ũraka whether ni thibitarĩ ũraka kana ni kĩganda ũraka aria na Express Terrazzo Center I can assure you wĩra wao ni mũthaka na marĩ na mabundi ma kĩrathi gĩa igũrũ arĩa maratigĩrĩra na maruta wĩra mũthaka mũno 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 ũngĩ admire harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ handũ matangĩkĩra koguo nĩ ngwenda waranĩrie nao namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000 na gũtirĩ handũ matangĩũka bũrũri wa Kenya tarĩu hena saiti menayo kũndũ gwĩtagwo Nyatike Nyatike nĩ kũrĩa mwena wa Bondo na kuoguo koguo mena rori ĩrĩa ĩratigĩrĩra nĩ yatũma nĩ ya kũrehera indo nginya mũrango-inĩ wa gwaku magacoka magoka na mabundi nĩgetha makũrutĩre wĩra mũthaka no ũngĩkona bundi waku magũrĩre matirio megũkũrehera nginya hau na mbewe ĩngĩ ũngĩmahũrĩra nĩ 0798008008 kũrĩa nakuo mwena wa Matu ndĩna ga project ke highway-inĩ gaka nĩ karĩa ngwĩraga kanini kega very prime gakomeire Thika Garissa highway way mama two town is less than 20 minutes wa toka hadweta ukanyonyo within less than we have ukanyonyo about 8 minutes or so no gakomeire highway Thatha Hills Resort iriyo hau bere I think 1 minute from the project na karedio girimaga na mana with a deposit of 50,000 isho igiri hena mihida ya meri na nane inclusive of title deed kireo weka nego uka inbox ya kwa taito isho shio dhene ni dena shio uka inbox nige dha guirole ya kwekwa tira kafuroti kamwe hau itigalite broti ikumi peke yake I think 10 of them and isho itigalite kukwane gwa da wikenda ihenya muno nige dha wikwa tira kafuroti haha 0798008008 0798008008 na nige wona wali ikia kwekwa tira kafuroti wagia na title deed niwega ndikana urirwo kana iwo kana rio ni bia kana ehie kana ethie na mai urabatara safe box iria ni fireproof waterproof ndege iwo ina shafigire na password koguo indo icia kuigaikara ire safe document ya shukuru ya kihiko ya gucierwo cia immigration ciothe cikagia hau na ile koragwo ire safe ngenda kuigwatira safe box yaku na kumenya bei no ria ingikukinyira hari ri 0798008008 Mewa tere safe box ya kumothi, murango ina wagu wako. Leo ni mahinda mega, karibishe dugeta ya Gai, Mr. Njogu, karibu sana. Asante. Ndake na nagu kuwana, karibu liwa toyo horo. Yeah. Mwirole li wa Farodhi TV, ni gwada kukugaidhia, lini wale tuwale ya mwadhani. Tutirika nete, noni dasho karege, neto odo, uhoro wa mwadhani no mwige. Na Gai no adhita na abena na kudugata. Nikio ni doka ni tondu wa bururi witu uria wikaire tondu nidaheanire uhoro kuma ukiambiriria uria mwathani anjirire uhoro wa bururi witu wa Kenya na hindi iria ndambagiriria ngiuga ati kione kidonirio kia mugunda na mwathani agicoka akinjira ati mugunda uyu ni wanyu nindamuheire na gutiri mundu wagerire kumugiria kuria matunda ma mugunda uyu Gicoka ngiuga ati ni ndacokire ngiheo thaburi 132 na ngirwo ino niyo ndumiriri ya bururi wa Kenya. Ni ndagwetete hindi ingi uria Ngai anjarĩirie kioneki ndonirio ciana ikirira na mari anake aitu na iretu na riria ndaugaga ndonirio me handu iguru makerera na ngirwo ni undu wa thina na kunyamarika ngirwo ati uteithio wao tuuraga moko-ini matangihokeka na mwathani akinjira hoe njiti uteithio wa ciana ici moko-ini mekwihokeka na Ngai akiuga ni ekuigua na titheru no tundurite hoyaga na hindi iria ungindirigaga guka guku ndaririe uhoro wa mahoya ni arenda tukuthie mahoya-ini na maundu maria mahanikite bururi-ini ni maundu ma kugegania na tukona wega ati guku ti guoko kwa mundu no ni Ngai uraruta wira na Ngai njira iria arutaga ndayo wira ni njira ya kugegania mwaka-ini wa 2007 riria kwagiire mbara
na andu aitu makiuragwo muno Rift Valley. Hede obare yo yakinyire ni ndathinire muno to ni ndonaga ta ni ni ndiratuma to ni ndahitirie ni gukwaga gukinyia ndumiriri ya Ngai. Na ndajirie kurerera Mwathani. O hede yo ndirarerera Mwathani niguo andu macineirwo kuria kiamba kanithaini. Ngiuria Mwathani thinite muno niki kiratuma ureke. Rĩrĩa ndagĩte thayũ mũno Ngai anjarĩirie na mũgambo akĩnjĩra atĩ nĩkĩ kĩragũthĩnia rĩu. Anjĩra ũguo no kũrelax ndarelax na ngĩtigana na ũhoro ũcio. Tondũ amenyithia wega atĩ ũcio ti ũhoro wakwa, nĩ ũndũ ũĩ na agetĩkĩria. Kwoguo ũhoro wa Ngai wĩkĩriga mũno. Kwĩ maũndũ etĩkagĩria mahanĩke, tuonaga ta me moru mũno. No njĩra cia Ngai no we ũciũĩ na nĩ cia kũgegania mũno. Rĩu nĩ ndũrĩte njetereire Mwathani akahingia ũrĩa anjĩrire. Ũhoro wa kũruta bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ acio matangĩhokeka. Na ũneane moko-inĩ mekwĩhokeka nĩguo ciana cia bũrũri ũyũ itige gũcoka kũnyamarĩka. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Joshua. Joshua gwakinyire handũ Ngai akĩmwarĩria Musa rĩrĩa arĩkirie gũkua na agĩtiga Joshua. Na Joshua agĩkĩrwo nĩ Mwathani eyũmĩrĩrie na arũgame wega. Nĩwe ũkũhũthĩrwo nĩ Ngai kwĩgwatĩra bũrũri wa Kanani ũrĩa Ngai eranĩire kwĩ ciana cia Isiraeli. Na Joshua hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kwĩgwatĩra bũrũri wa Kanani, nĩambire kũnengerwo itũũra rĩa Jeriko na Ngai akĩmwĩra atĩ nĩaneanĩte moko-inĩ ma Joshua itũũra rĩa Jeriko. Na Ngai agĩcoka akĩmũhe instructions ũrĩa ekwĩgwatĩra itũũra rĩu. Na ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ matierirwo makarwe na andũ a Jeriko. Itũũra rĩa Jeriko kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ rĩairigĩirwo na rĩkarangĩrwo na njĩra nene mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rũthingo rũrĩa rwathiũrũrũkĩirie Jeriko rwarĩ rũraihu mũno tondũ rwarĩ na buti 25. Wariĩ waruo warĩ buti 20. Kwoguo rwarĩ rũthingo rwarĩ rũnene na rwake na hinya mũno mũno. Na rĩrĩa Joshua acokire kwarĩrio nĩ Mwathani erirwo mathiũrũrũke itũũra rĩu. Makĩrwo mathiũrũrũke maita matandatũ. Thikũ ithathatũ mathiũrũrũke rita rĩmwe o mũthenya. Thikũ ya mũgwanja makĩrwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Na magĩkĩrwo ũrĩa megwĩka. Athĩnjĩri Ngai nĩo megũkorwo matongoretie. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩ mbere. Na macoke mathiĩ makĩhuaga macoro. Na Mwathani akaheanĩria wega atĩrĩ, instructions iria aheanire kana erire Joshua ũrĩa mekwĩgwatĩra itũũra no mũhaka mangĩarũmĩrĩire ũrĩa Joshua erwo nĩ Mwathani. Na nĩguo Mwathani aramenyithagia atĩrĩ, nĩ ũndũ wa Joshua na ciana cia Isiraeli gwathĩka ũrĩa merirwo na magĩthiũrũrũka itũũra. Marĩkia ũrĩa Mwathani amerĩte, hinya wa Ngai ũkĩharũrũka na ũkĩmomora thingo cia Jeriko. Magĩcoka Ngai akĩmaneana, akĩmahe ũhotani mũnene mũno. Makĩgwatĩra itũũra rĩu. Rĩu Mwathani aramenyithagia atĩrĩ, bũrũri ũyũ tondũ nĩaigire nĩ witũ-rĩ, nĩ ũkaũneana moko-inĩ maitũ. Na akĩnjimenyithia wega atĩ nĩ gũtũthengeria agatũthengeria mũrangĩri ũrĩa ũtũire arangĩire mũgũnda witũ agĩragia tũrie. Ũrĩa ũtũtũragia na maithori. Ũrĩa ũtũragia ciana citũ na kĩrĩro. Rĩu kwoguo nĩ ndũraga njetereire. Rĩu Mwathani aracokire kũndirikania ta ũrĩa ndũraga njugaga atĩ ndambĩte kũheo ũhoro mũingĩ mũno nĩ Mwathani. Na ingĩaikarire wiki ĩmwe Ngai atanjarĩirie ngonaga ta njĩhĩtie.
maudu macio ndamandikaga mothe no na difatara ko mathoma tondu ndirikanaga tarira ndiramonire na rĩu rĩrĩa ũhoro wa ciana citũ iroimũrũrũkire tondũ nĩmarakinyire mũthia na mareka maũndũ marĩa mekĩte na tũrona hinya mũingĩ wa mũgambo wa ciana citũ Mwathani aramenyithia wega atĩ tio nĩ Ngai wĩ thutha wao kũu nĩ guoko kwa Jehova kũraruta wĩra rĩu nĩ ndonetie ũhoro wa ciana ici o kahinda na rĩrĩa ndonirio ũhoro wa ciana rĩ nĩ kĩoneki ndonirio kwarĩ mwaka wa 2000 kwao nĩ mĩaka 25 ĩrĩkĩtie gũthira guokire mũndũ warĩ mũraihu mũirũ na mũndũ ũcio nĩ ngwetete maita maingĩ tondũ ndanonio tondũ nĩwe ũtũrĩte atũthamakagĩra kana atũhinyĩrĩirie na ndarĩ nyũmba thĩiniĩ mwana wakwa nake ndĩronio vision arathakĩra nja mwanake wakwa hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka rĩu nĩ wa mũkũrũ ena mĩaka 30 thaa ici koguo arĩ na kĩndũ mĩaka 5 kana kanini ndĩ nyũmba thĩiniĩ ngĩonio kĩoneki kĩa mwana arathakĩra haha nja nĩ marĩ na mũirĩtu wa wĩra ngĩcoka ngĩonio mũndũ mũraihu aimarangĩti mũndũ mũraihu mũno no wanagia na kĩmwĩrĩ kĩnene agĩũka akĩoya mwana ũrĩa mwana nĩ akayũrũkire na njĩra nene mũno mũno no kahinda gakwa rĩ tondũ nĩ ndaguthũkire tondũ nĩ nguonete mũndũ agĩũka rĩ rĩrĩa ndaguthũkire nĩguo ngacĩre mwana wakwa rĩ ndakorire mũndũ ũcio nĩ amũkua na nĩ oimĩte ahiũhire mũno e ngĩti-inĩ ngĩona nĩ abuĩria ngĩti-inĩ ngĩteng'erania nake ngĩmũrũmĩrĩra ngiuma ngĩti-inĩ ndamuonire nĩ ahũra kona ĩngĩ na akinya bara tondũ nĩ harĩ na bara ya rami highway ndonire nĩ akinya bara rĩu agĩkĩranĩria ngĩteng'era ngĩkinya bara-inĩ ngĩmuona e handũ haraihu mũno athiĩte no kĩrĩa kĩranjĩta nĩ kĩrĩro kĩa mwana nĩ arakaya na njĩra nene mũno mũno ngĩbuata mũndũ ũcio ngĩteng'erania nake nĩ ahiũhaga mũno na ndateng'eraga athiaga mĩtaco ũguo no nĩ angwĩciria nĩ ahiũhaga mũno mũtaco wake nĩ wakoragwo agĩtũma athiĩ na speed nene mũno tondũ niĩ ngĩteng'era nĩ ahiũhaga kũngĩra athire akĩbuĩria rĩrĩa abuĩririe tondũ rĩu ndonire nĩ werũ-inĩ ũguo atuĩkire nĩ werũ-inĩ ndĩramũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ na nĩ abuĩria rĩu kĩrĩa ndaiguaga no kĩrĩro kĩa mwana ũyũ koguo ndathire na mũgambo kũrĩa mwana ũyũ ararĩra ngĩkĩbuata mũgambo wa mwana akĩrĩra ndabuata mũgambo kũrĩa ndaumĩrĩire rĩ ndathire ngiumĩrĩra kũndũ kwarĩ gwake ngĩtonya tondũ kwarĩ nyũmba nyingĩ gĩkora nĩ kĩrabu nderirwo nĩ restaurant ngĩkinya kuo kwarĩ rũcinĩ rwa tene mũno tondũ hĩndĩ ĩno ndĩrabuata mũndũ ũyũ nĩ gwacokire gũgĩtuka gũkĩgĩa nduma kwoguo rĩrĩa ndacokire gũtonya kũu rĩ ngĩkora nĩ kĩrabu kana nĩ ta kĩrabu na ngĩkora nĩ kũndũ gũtarĩ kũbange wega nĩ ta kũndũ kũraire ndarora ndonire nĩ kũndũ kũraire gũkĩnyuo na arĩa mararĩ kuo marĩkia gũthiĩ rũcinĩ rĩ gũtigĩrwo rĩu kwĩ disorderly indo tibange itũ tibange imwe ũrona nĩ ngũu kũu gũtiarĩ na mũbango mwega nĩ ndacokire ngĩona kaunta-inĩ harĩa nĩ harĩa hendagĩrio njohi ngĩona nĩ kũbange no hatirĩ mũndũ mũndũ ũrĩa ndakinya hau tondũ ndakinyire ngĩrũgama rĩ
mundu uria wokire kundunga ni uhuru oimire na kugwa giuka riria nyonire akingenerera muno muno na yuka akingeithia akenete muno akihimbiria agicoka akingaribica kindwara methe imwe iria iria itari bange hanini tugithie tugiikara thi twarikia guikara thi ri acokire agiukira agithie haria kaunta-ini riu ndonire uhuru ni mucibu wa njohi agira niguo ndaririe ndambire uririe ati ri mwathani hekwenda kundehera njohi na niĩ ndi mũhonoku no rĩu ũhoro wa kũgegania rĩ athire akĩoya mũcuba wa njohi na agĩcoka agĩũka na soda ya Coke akĩiga thĩ akĩiga metha-inĩ akĩhingũrĩra tũkĩambĩrĩria gũkĩnyua no tũtananyua rĩ twathiũrũrũkĩirio rĩmwe ndonire thigari ciũrĩte kũrĩa kona kũrĩa tondũ harĩ warĩ ta handũ harĩ thĩ hanini kũrĩa igũrũ rĩ ngĩona twathiũrũrũkĩrio nĩ thigari ciarĩ na mĩcinga tũkĩrwo tũkome thĩ rĩrĩa twerirwo tũkome thĩ tondũ noguo twagĩkire tũgĩkoma rĩ ndacokire o rĩmwe ngĩona rĩu tũtirĩ kĩrabu-inĩ nĩ ta kĩharo-inĩ tũrĩ tũkomithĩtio thĩ rĩu tũtirĩ na uhuru ithuerĩ tũrĩ aingĩ mũno onirio kĩrĩndĩ kĩingĩ no nĩ tũthiũrũrũkĩirio na thigari na mĩcinga tuorotereirio mĩcinga ngĩonio mũnene wa thigari icio acokire akiuga atĩrĩrĩ tũtigũtuĩrwo ciira ithuothe no nĩ gũkũgĩa na mũndũ ũmwe ũkũrutwo atuĩke igongona andũ aya angĩ marekererio rĩrĩa oigire ũguo rĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ndegũcagũra nũũ ũgũtuĩka nĩ ekũrutwo igongona tondũ oire akĩoya kĩbindo kĩndaga kĩnene ũguo akiuga mũndũ ũcio nĩ kũmũtheca ekũmũtheca na kahiũ kau no ndegũcagũra nũũ egũtheca kwoguo akĩoha kĩrĩa maitho akĩoha agĩkĩra kĩnyamũ eohire gĩkuoho iyo eohire maitho nakĩo ndakae kuona nũũ no akiuga atĩrĩrĩ ngũgera gatagatĩ-inĩ kanyu na mũndũ ũrĩa ngũhutia na magũrũ makwa rĩ ũcio nĩwe ũgũtuĩka wathurwo atuĩke igongona oragwo handũ haya angĩ rĩu andũ othe magĩtigĩra nĩ acokire rĩu rĩrĩa ohire gĩtamba akĩanjia gũthiĩ na tondũ twarĩ kĩharo-inĩ kĩarĩ kĩariĩ rĩ gũtirĩ mũndũ etĩkagĩra akuhĩrĩrio nĩ mũndũ ũyũ na no tũkomithĩtio thĩ tondũ thigari ici ndĩngĩ no igĩtuonereirie mĩcinga okaga akuhĩrĩria hanini ũyũ akuo mũndũ agakuruma kwoguo atindire ngĩona tũgũtinda tũgĩthiũrũrũka na ũguo nĩ ndaririe hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ nĩ nderutĩra gũthecwo nduĩke igongona handũ ha andũ aya marekererio mathiĩ nĩ amakire mũndũ ũcio tondũ nginya nĩ ohorire gĩtamba yakĩrigwo nũũ ũyũ ũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ egũkuĩra andũ arĩa angĩ athecwo na rĩrĩa akĩohorire rĩ na tondũ nĩ ndakĩaria nĩ ndoiga nĩ ndetĩkĩra athecwo nĩ nderutĩra rĩ nĩ okire na kĩbindo kĩrĩa athece no atananginyĩra rĩ ngĩigua mũgambo waria ũkiuga ũcio tigana nake ngoretwo ngĩcaria mũndũ ta ũyũ mũthigari rĩrĩa akĩrũgama ndacoki ndagĩũkire gũtheca ngĩrora nũũ ũcio waria tondũ ndehũgũrire rĩ ndakorire hena gĩtĩ gĩa ũthamaki na kĩ igũrũ handũ igũrũ ngĩkora nĩ moĩ nĩwe waririe na nĩwe wakĩrĩ mũthamaki hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ arũgamagĩrĩra akĩnjũ na kwoguo ngai akĩaria akĩhũthĩra mũraika wake nĩonanagia mbica ya mũthamaki
Mwathani ni gwaracoka kundirikania horo wa kiroto kiu na aranyitania na ciana citu uria guthiete na ithuothe ni tuwi ciana citu ciuragitwo ciana citu ikangio ni tondu tu ni maroigire ati ni manyihinyiririo muno na maroiga matigwitikira kuhinyiririo hindi ingi Mwathani akandirikania atĩ o ũrĩa oigire mũgũnda ũyũ nĩ wanyu. Nĩ ndamũheire na gũtirĩ mũndũ wagĩire kũmũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ. Ciana citũ nĩ ũndũ wa kũgirio kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ bũrũri witũ wa Kenya. Maroiga enough is enough. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũhinyĩrĩrio. Moimũrũrũka nĩ kũũragwo maroragĩrwo. Na Mwathani aracokaga kũmenyithia atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩu Mwathani anyoragia ũhoro warĩo. Na aramenyithagia atĩ kwĩ maũndũ etĩkagĩria. Na tũtingĩhota gũtaũka ũhoro wa Ngai. Tondũ ũhoro wa ciana citũ gũtuĩka nĩ ikwanjia kũũragwo. Na kĩrĩa maroragĩrwo nĩ tondũ nĩ maroiga nĩ mahũtirerĩ. Nĩ manyamarĩkire mũno rĩ, ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno mũno. No kũrĩ ũndũ ũmwe Mwathani aramenyithagia. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ he hĩndĩ ndaheanirio ũhoro ngiuga kĩoneki ndonirio kĩa mũthamaki. Mũthamaki hĩndĩ ĩno ndaigire Mwathani anjĩraga atĩ it is not just a president, the top president. Nake ũyũ twambicanaga nake akoigaga it is just a president. Na niĩ ngoiga it is not just a president. Hĩndĩ ĩyo twambicanaga ũguo rĩ, ngĩcoka mwena ũrĩa ndarĩ ũkĩhotana. Na rĩu Mwathani kuuga atĩ top president. Nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani aragia ũhoro warĩo. To ũrĩa tũthuraga mũthamaki athamaka mĩaka ĩtano kana ikũmi na gũgathurwo ũngĩ gũgathiĩ na mbere. Tondũ Mwathani nĩ atuĩte kũhonokia bũrũri witũ na nĩ arĩtie na akoiga atĩ nĩ ekũgarũrania maũndũ. Na ngĩaria ngiuga tondũ nĩ athurĩte ndungata yake ĩrĩa atuĩte gũtua mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo it is not just a president. No nĩ ndungata ĩrĩa nyamũre nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũtuĩte kũmũrũgamia. Rĩu kĩrĩa Mwathani aranjarĩirie aranjĩra rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaririe ngiuga atĩ kwĩna igongona Mwathani akoretwo akĩenda tũkorwo tũrute ta bũrũri. Na ngĩrwo nĩ Mwathani atĩ igongona rĩrĩa arenda tũgĩe narĩo nĩ igongona ta rĩrĩa rĩarĩ na Elijah. Igongona rĩrĩa rĩarĩ na Elijah kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Tũngĩthoma thĩiniĩ wa Athamaki wa mbere, no nyende tũthome. Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 18. Tũthome kuuma kamũhari ga 19 nginya 24. Athamaki wa mbere 18 rũthiĩ kamũhari ka 19. Rĩu tũmana andũ moime Isiraeli guothe moke tũcemanie nao kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, na ũrehe anabii arĩa Baali 450 na anabii Ashera 400 arĩa marĩagĩra metha-inĩ ya Jezebeli. Arĩa marĩagĩra metha-inĩ ya Jezebeli. Nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩtũma na Isiraeli guothe na agĩcokanĩrĩria anabii kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Elijah agĩthiĩ mbere ya andũ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ mũgũtũra mũthanganagĩria njĩra igĩrĩ? Angĩkorwo Jehova nĩwe Ngai rĩ, mũrũmĩrĩrei. No angĩkorwo Baali nĩwe Ngai rĩ, mũkĩmũrũmĩrĩre we. No andũ acio matiamũcokeirie,
undu ona umwe hedio ya laija kimera atiriri nie nyiki nonie digito demo nabii wa Jehova no bali ari na nabii magana mana ma 50 turehere idego igire lekeme thurire ndegwa imwe na mameti na agia ishu je mashoke mameigirire nguiguru no matigakie mwaki na ni haririe ndegwa ewe ngi na ndimeigirire nguiguru na ndigwakia mwaki ningi mushoke mukaire ritwa ria ngai wanyu na ni ngaire ritwa ria ngai Jehova na ngai uria ugucokia mahoya na undu wa kurehe mwakire ucio niwe ngai na andu othe makiuga atiriri uguo woiga ni wega Elijah kira na fia bali atiriri Durai ndegwa ĩmwe mwambĩrĩrie kũmĩharĩrĩria tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ aingĩ mũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai wanyu na mũtigakie mwaki tondũ ũcio makĩoya ndegwa ĩrĩa maheirwo makĩmĩharĩrĩria magĩkaĩra rĩtwa rĩa Baali kuuma rũcinĩ nginya mĩaraho makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩrĩ we Baali tũigue no matigana gũcokerio tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmacokeria naho makĩrũgarũga makĩinaga na magĩthiũrũrũka kĩgongona kĩu mathondekete Meraho ya kinyari, Elijah akĩambĩrĩria kũmanyũrũria akĩmera atĩrĩrĩ, anĩrĩrai mũno ti itherũ we akĩrĩ Ngai, no gũkorwo ena maũndũ areciria kana ena mĩhang'o kana agathiĩ rũgendo, no gũkorwo nĩ akomete na no nginya okĩrio. Tondũ ũcio makĩanĩrĩra mũno na magĩtemangaga na hiũ cia njora na matimũ nginya thakame ĩkĩambĩrĩria kũnyũrũrũka, tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtugo wao. Na rĩrĩ, meraho yahĩtũka-rĩ, magĩthiĩ na mbere na ũrathi wao wa matũhũhũ nginya ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ no gũtiarĩ na macokio na gũtiarĩ ona ũmwe wa kũmacokeria na gũtiarĩ ona ũmwe wa kũmarũmbũiya ningĩ Elijah akĩĩra andũ othe atĩrĩrĩ okokai hakuhĩ na niĩ nao andũ acio magĩthiĩ hakuhĩ nake Elijah agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova tondũ nĩ gĩathũkangĩtio Elijah akĩoya mahiga 12 kũringana na mĩhĩrĩga ya njiarwa cia Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Jehova akĩĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩtagwo Isiraeli na akĩagĩaka kĩgongona na mahiga macio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova na akĩenja mũtaro mwariĩ ũngĩiganĩra ibaba igĩrĩ cia mbegũ ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu harĩa twathoma mũhari wa 21 Bibiria yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ mũkwenda gũikara mũtururĩte nginya rĩ tondũ aisiraeli maikarĩte makamenyera ngai ya Baali tondũ angĩ nginya magĩciarwo makorire ngai icio nocio ciahoyagwo thĩinĩ wa Isiraeli yani Jezebeli nĩekĩrĩire ngai icio cia Baali na njĩra nene ũũ atĩ Aisiraeli nĩmahanire ta mekũriganĩrwo nĩ Ngai wao. No nĩ kwarĩ rũgano rũtangĩathirire rwa Ngai wa Isiraeli. Na kwoguo ciana ici no cieragwo, andũ aya no meragwo ũhoro wa Ngai ũrĩa wamarutire bũrũri wa Misiri akĩmarehe Kanani. Rĩu nĩ mahanaga ta matukanĩirwo kana ta magayũkanĩte na nĩkĩo marorio megũtũra maturuurĩte nginya rĩ. Marĩ na opinion kũrĩ andũ moigaga Jehova nĩwe Ngai kũrĩ angĩ moigaga Baali nĩwe Ngai rĩu makahana atĩ matiarĩ na mũcimamo kana matiamenyaga maĩkũ na nĩguo Mwathani aramenyithagia atĩ harĩa tũkinyĩte tũtariĩ o ta ũguo ciana cia Isiraeli matariĩ hĩndĩ ĩyo tũtiramenya mwena wa Ngai nĩ ũrĩkũ na mwena ũrĩa wa Ngai cia mĩhianano kana maũndũ marĩa mehoketwo nĩ andũ nĩ ũrĩkũ. Mwathani anjarĩirie wega mũno na ngĩaria kĩhoma rĩrĩa ndokire gũkũ hĩndĩ ya mbere. Ũrĩa Mwathani amenyithirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ruto atangathirwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩrĩa gĩathuranirwo mwaka wa 2022, mweri 9 mweri wa 8, Ngai nĩ aregire ũthamaki ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa aregire ũthamaki, nĩ ndonirio mũndũ ũrĩa wahotanire na ngiuga wega atĩ yarĩ ndungata ya Ngai nĩyo yokire namba ĩmwe tondũ athurirwo nĩ kiugo na kiugo kĩa Ngai kana nĩ Ngai wamwamũrire nĩ Ngai wamũthurire kwoguo ona gũthuranĩtwo
Ruto atuwekeda nwe na abe mwe kuriga na mwodo. Ngai ya kiuga nwe na abe igire. Kwa guo niyo na maki wale giruo. Na hederea itire the anointed one. Iguro leo the leo igire no. Ruto is not the anointed one. Na geruwa wega. Na kukiadekuwa rudhi igo ini. Tole ya daha ya nili ohoro. Na abe mwe ali. Na 316 votes. 316 ni kiugo kia gai. Na kuwa guo, hede yo na guo mwadhani ya menye dhani liyate, udhamaki yoyo waka, ya urega. Reu kwa higa atireri. Mwadhani ya kealia, uhoro wa higo guo na liria, areda tugea na liyo. Neko menye kia atire, fururi wito ukoro na mwena oriko. Gaya reda atia na fururi yoyo, kana oigeti atia na fururi wa Kenya. Dahea na uhoro wa kire rokiria daru mireire kia mwana. Kia nyumireire okorea uhuru wali. Na uhuru ni atigiru wa ewiki. Tutio ulea ikaraga. Nedirathi yete kumusalia. Nedirea dadi yere kumuweza. Nguwa demu hedu mireire ya gai. Ndeirirwa ati thigari iria ndakorire majirire ati ndari kou na matiwe kuria akoragwo no ngikimenya wega ni kurega marega kundeithia no ngai ni mwihokeku muno muno tondu niwe wikaga maundu nie ni gutumwo ndatumirwo ni uhoro ngai aheire na akinjira ndi uheane ta ndungata yake. Na kuoguo hindi iria anjirire riu ihinda ni ikinyu heane uhoro. Njaririe andu a Kenya ndimere uria Mwathani aturite anjiraga. No mwaka ingiathikire njathikire mugambo wa Ngai. Ona nyonaga ndirĩ ndĩrahota gwĩka uria Mwathani anjirire tondu. Ngĩrwo heane uhoro kuri andu a bururi wa Kenya ni kuga ni andu othe, ni kabira ciothe. Na kuoguo percentage ĩrĩa ngiuga ĩgwĩte ũhoro ũyũ nĩ anyinyi kũringana na bũrũri wothe population yaguo. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩwe ũthondekaga njĩra. Na ona njĩra ĩno Ngai no amaremie andũ aingĩ maigua ũhoro ũcio makinyanĩrie na nĩguo njĩtĩkĩtie. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aranjaragĩria ũhoro wa ciana citũ. Rĩrĩa maroirwo mũrũkire. Na kĩrĩro kĩrĩa kĩ bũrũri-inĩ. Na ndacoka ndanyitithania na kĩroto kĩrĩa kana kĩoneki kĩrĩa ndonetio. Kĩrĩro gĩa ciana citũ kũrĩa kĩanyumĩrĩirie. Gĩkĩ ndarũmĩrĩire kĩa mwana wakwa. Na rĩu nĩ agimarire. Ĩwe na mĩaka 30. Kĩanyumĩrĩirie kũrĩa Uhuru arĩ. Arĩ wiki ng'a. Na Mwathani akamenyithia wega atĩrĩrĩ. Kĩrĩro gĩa ciana ici rĩ. Kana ũhonokio witũ wa ciana ici na bũrũri witũ kũrĩa ũrĩonekera rĩ. No ũrĩa Mwathani aririe akiuga. Atĩ Uhuru nĩwe ũgakorwo na igongona rĩu. Rĩrĩa rĩkũhota gũtũkũra kana rĩkũhota gũtũhonokia. Na nĩguo Mwathani aroria haha atĩrĩ. Mũgũtũra mũturuurĩte nginya rĩ. Nikio kwaragia uhoro wa itũra rĩa Jericho. Joshua kĩrwo nĩ aheo nĩ itũra rĩa Jericho nĩ rĩaneanwo moko-inĩ make. No ekũregwo atĩra atĩa? Akĩrwo ti kũrũa egũthiĩ kũrũa tondũ ndangĩahotire na hinya wake. Thigari ciake matingĩahotire kũprevail. Mahote gũtonya itũra rĩu. Nĩ ũrĩa rĩairigĩirwo na nĩ ũrĩa rĩarangĩirwo. No rĩrĩa mathikĩire mũgambo wa Ngai. Ngai nĩwe wamomorire rũthingo cia Jericho. Tondũ nĩ na ũndũ wa hinya wake na nĩndaririe ũguo ngiuga ũrĩa Mwathani anjĩrire atĩ akahota kũhonokia bũrũri witũ. Kana ũhoro ũrĩa wothe atũraga heaga ũgakinyanĩra atĩa. Akagarũrania atĩa ũrĩa anjĩrire atĩ nĩ akagarũra. Anjĩrire nĩ na ũndũ wa hinya wakwa. Kwoguo haha hatirabatara guoko kwa mũndũ.
Na kuogwa nikio mwathani arenda turumirire kira kiri aheanite. Joshua merwo erwo mathiururuke itura ria Jericho. Magerwo mathiururuke clockwise matuike mekwambiriria mathiururuke anti-clockwise. Nimoina watho wa Ngai kana nimagwathikira kiugo kia Ngai. Kuogwo ona mangiathire mathituike mathiururu mathi anti-clockwise. Rothigoro tingiagoire. Ni kwaga tukurumirira kirira kia Ngai. No hindi iria marumiriire magiika uria Mwathani aririe na akiuga meke. Nake Ngai ari thutha wao. Riu ngoiga atiriri. Bururi wa Kenya na ni kwaririo twina anabii aingi maririo muno muno. Na ni uraigua maundu maingi ni maratwarana. Othu no uraigua kwi mangi marandiba hanini. No ni atiriri. Ni Ngai ukonfamaga kiugo kia ndungata ciake. Ngai angitumana aria kiugo giake ni ucokaga gukiuma thutha na akahingia uria oigite. Riu Mwathani anjira igongona riria arenda turuteri. Na hindi iria mundu ugwitwo Elija acemanirie na muthamaki hehau amwirire amucokaniririe ciana cia Isiraeli kirimaini amete mathie kirimaini gia Karimeli tondu nikuo kwarutagirwo igongona. Riu ndacoka kurehe thiini wa bururi witu ri Mwathani arenda turute igongona ta riria riarutirwo ni Elija tondu uguo niguo anjirire. Arenda tukorwo na igongona turute igongona ta riria Elija arutire tondu andu a Kenya ni magayukanite ni maturuurite matiramenya Ngai uria wama ni uriku tutiramenya mwena wa Ngai ni uriku na nikio ukoraga nginya politicians aitu ni matukanire mageragia kurwa mbara matangihota kurwa tondu ni magire guthikiriria uria Mwathani aroiga. Ndimenyaga niki gitumaga no ona ungiaria na politicians macokaga makahurira uhoro ucio iguru tondu matiitikagia. No uhoro wa ma ni atiri uria Mwathani oigire ni ageka na Ngai ni etagirira niguo mehia ma andu aya maingihe mathie makiingihaga nginya akinye mwico. Na niguo erire ciana cia Isiraeli o hindi iria aheire aheanire bururi wa Kanani kuri Iburahimu amwirire ati nginya hindi iria andu acio makehia marakara make makinye handu atuike wa kumanina. Koguo kwi haki wa Ngai endaga gugakinya niguo ahote kweheria andu aya ni undu wa mehia mao. Na noguo gukinyite nginya umuthi andu ni mehiirie Ngai na Ngai agakinya handu akoiga riu ni hindi egwika uria oigire ni egwika honokie bururi witu wa Kenya. Angikorwo ciana no ciumururuke ni undu wa ng'aragu na mambiriirie ku demonstrate na thayu ri matuike ni mekuonererio micinga moragwo ri macio ni mehia mongererwo iguru wa mehia mangi. Ni inyue muratuma ciana ici tondu ni muranire bururi na njira iria itari njega ni muthukirie maundu mothe bururi-ini. Aya moiga ni manyamarikire muno ni mahutire moiga ni mekwenda raiti ciao tondu bururi ni wao makoragwo. Riu Mwathani akoiga atiriri mundu uria ugwitana mucemanio uyu ri no Uhuru tondu niwe wi center ya uhoro uyu wothe niguo tugie na igongona riu Mwathani arenda tugie narío. Na Mwathani acokire akinyonia ngihoithia igongona-ini riu ndahoithirie kwi riua ukigiura ngukiua mbura nene muno koguo ri ni Ngai waiguire mahoya na agituikurukiria wega wake kana akihonokia bururi. Riu ngoiga atiriri andu ni marabatara andu a Kenya othe manyite na mamenye ati Mwathani ni endete guhonokia bururi wa Kenya no ni kuri njira iria arenda tugerere.
mawaya maria turabatara kugia namo ti makuhoera mundu fulani ati niguo ahote guthamaka kana niguo thirikari ikare wega already mundu uyu ni aregetwo uthamaki uri urathana ngai ni auregete na areketie kurega ni kuga atiriri ihinda riake ria kugarurania maundu bururi-ini wa Kenya na ikinyu ihinda riake ria kweheria aria maturaga marangiire mugunda witu magiragia turie na ikinyu ihinda ria ciana cia bururi ukurira ringi na ikinyu matigucoka kurira ringi na ndumiriri aria ndatwarire Kibaki hindi iria ndaheanire uhoro ngiuga ndanyitirwo ri uguo niguo ndaheanite tondu Mwathani oigite ati ni aiguite kiriro gia ciana cia bururi uyu na ni arega uhoro wa uthamaki muthamaki wa guthurwo hindi ingi akiuga ni ekuheana uthamaki wake uria ethurire we mwene utagakorwo athuritwo na kura cia mundu rĩu rĩ nĩguo ũhoro ũyũ ũgakinyanĩra rĩ kana nĩguo ũhoro ũyũ ũkahinga rĩ nĩguo Mwathani akoi ageka ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka bũrũri-inĩ ũyũ rĩ no mũhaka tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ wega tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhoya andũ a Kenya nĩ makoretwo makĩhoya mũno no ona tarĩu ihinda rĩrĩ andũ nĩ mararĩrĩra Ngai na njĩra nene mũno makĩria atumia arĩa ciana ciao ciũragĩtwo kwĩna maithori kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno mũno na nĩguo Mwathani aroiga atĩrĩrĩ rĩu arenda tũrũmĩrĩre tũkĩrĩra gĩake twĩke ũrĩa arenda twĩke na nĩkĩo ndaria ũhoro wa kĩrĩro gĩkĩ ndarũmĩrĩra ndatwarithio na werũ-inĩ mĩaka ĩyo yothe ĩhĩtũkĩte ngĩbuata nĩguo rĩu werũ ũcio ndĩronio ngĩbuata kĩrĩro kĩrĩa mwana ndiramuona no ndĩraigua kĩrĩro kĩa mwana ũyũ agĩkaya ngarũmĩrĩra kĩrĩro kĩanyumĩrĩria kũ kĩanyumĩrĩrio kwĩ Uhuru ũguo nĩ kuga wega atĩrĩrĩ kĩrĩro kĩrĩa twĩna kĩo kana kĩrĩro gĩa ciana citũ rĩ kĩrambĩrĩria kana kũhonokio gwitũ kũrambĩrĩria he Uhuru na ndo igire hindi wengi ni arumirwo na Ngai ndakenire na nikio tu kiratuma ati tukwambiriria tuheo kiambiriria kuma hau Mwathani ni egutuhonokia tukwambiriria ha tukwambiriria hau na niho igongona riri Mwathani aroiga turute igongona ta riria riari riarutirwo ni Elija andu to ni tugayaukanite ri tũroria atĩrĩ na nĩguo ndĩroragia ngeciria atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ maroiga Ruto athiĩ-rĩ Ruto must go no tũtirĩ na mũthamaki ona gũtirĩ ũtuĩte atĩrĩ kuma haha Ruto angĩtuĩka nĩ athiĩ ũmũthĩ-rĩ gũgũikara atĩa no nake Mwathani arenda atĩrĩ ti tuge Ruto must go nĩ tũkinya harĩa igongona-inĩ rĩrĩa na nĩguo Elija aroria ciana cia Isiraeli mũgũtũra mũgayũkanĩte nginya rĩ andũ amwe me mwena ũyũ amwe me mwena ũyũ rĩu rĩ noguo tũtariĩ ta bũrũri wa Kenya tũtirĩ na mũcimamo twerwo nĩ Ngai tũtingiuga nĩ Ngai tũrona hinya wa mũndũ tũrona guoko kwa mũndũ kũrĩa angĩ marona nĩ Ngai no tũtirĩ hamwe ithuothe noguo nĩguo Mwathani arenda rĩu tũmũgarũrũkĩre na nĩkĩo arenda tũmenye atĩrĩ angĩkorwo nĩ Ngai tuge tũkwenda gũthamakĩrwo nĩ Ngai rĩu mũthamaki mũkũruta kũ Ruto ehera-rĩ nũũ ũgũtuĩka mũthamaki andũ matiũĩ nũũ na tũtikw angĩkorwo kũrĩ ũgwati mũnene mũno angĩga andũ mangĩgeria kũbahatica hĩndĩ ĩngĩ nake Ngai akoiga atĩrĩ nĩ ndĩmũthurĩire mũthamaki na angĩkorwo nĩ ndĩmũthurĩire mũthamaki-rĩ Mwathani gĩtuonie ngũmuonie atĩa rĩu na inyuĩ mwĩke ũrĩa ndĩrenda nĩguo kuma hau-rĩ Ngai nĩ ekuonania mũthamaki nĩ ũrĩkũ ũngĩciria ũhoro
wahedeo Elija aria wega igatiriri ona ciana cia Isiraeli amaririe amoria oguo megutura me mwamu nginyari matari matu aitwa angimaroiga ni ngai bali niwe ngai uria wama angimaroiga ehe ngai wa Isiraeli niwe ngai uria wama agikimera atiriri riu tukwenda ngai aya meonanie kwina ngai ya bali kwina ngai wa Isiraeli meonanie niguo tumenyeri ngai uria wa mari ni uriku riria makirutira igongona ri tondu akiugire ati anabii a bali marute igongona riao matikwenda gwa matikae gwakia mwaki uria ugucokia na mwaki ri tumenye ucio niwe ngai wa ma ngai wa Isiraeli ni acokirie na mwaki na riu Mwathani niguo arenda tugie na ihinda ria kumuhoya Mwathani muthamaki uria utuhete ri tondu ni ugite ni ukuhonokia bururi uyu ri ni ugite ni ugutuhe muthamaki ri na itunyamarikire muno ri ni uriku ngai eonanie na hindi iyo ni egutuonia muthamaki ni uriku kwoguo kiria Mwathani arenda ri ni turumirire kirira giake tumwathikire twike uria arenda twike kuhoya ni tuhoyete nono ngihoya no tuike ndugwathikira ngai ri ciana cia Isiraeli gutuika nginya ni mekurehwo bururi-ini wa Kanani riu ni manjia kwigwatira mangiagire kurumirira instructions ni kuga gutire hindi mangiagwatire bururi ucio kiria ngai endaga no kumwathikira tu murumirire kirira giake riu ngahoya andu a Kenya atiriri twitikire kuigua na mundu uria ugucokaniriria andu ona rutwe muthamaki kana agituika nwo urathamaka mundu uria ngai arendetane mucamanio ni uhuru tondu nwo ukambiriria na gutuohera kana kuohera ciana citu iria cia murumire egiteini gia uthamaki ngai akirakara na kuma hau ri Mwathani ni egutuonia tukugerera njira iriku kana muthamaki uria egutuheri ni uriku gutiri undu ona umwe ngai ongeremwo na aroiga gutiri githurano kingi giguthurano niwe ukurugamia muthamaki na undu wa hinya wake riu ngoiga atiri kiria turabatara ni turumirire tukirira kia ngai ni twitikire gwathikira mugambo uria Mwathani aritie akoiga igongona riri arenda tukorwo nario kana arenda tuute ri ni igongona ria kuhera mehia na ni undu muhuthu muno muno tondu ni turumirire tukirira kia Mwathani uria aroiga niguo nake etikire gutuhonokia twage kurumirira gwika uria Mwathani aroiga nake ndangika he hindi ndaheanire uhoro haha ngiuga Mwathani anjarĩirie muthenya umwe na ndonirio ndugamite mbere-ini yake ngicoka ngiririkanio maundu maria anjirite na ngimuria atiriri Mwathani we no uge ni ugwika undu ucoke wage gwika akinjokeria akinjira ii mundu angiaga gwika uria ndimwirite eke kwoguo ngai ekaga uria oigite ni egwika mundu amwathikira na niguo ndirahoya andu a Kenya twitikire gucokanirira twitikire gwathikira uge wa ngai tugie na igongona riu Mwathani arenda tugie narĩo tuhere na niguo ngai atuohere na acoke kuhonia bururi witu amen wow okay ndikuongerera kiugo urona kimwe ngoka na waigua uria kwerwo na ndĩrenda gũthikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ na it is that straight koguo twĩna choice na gwĩka ũguo acio maragwetwo maiguo marũmĩrĩre na meke ta ũrĩa ngai arenda there has been consistency ya request icio nĩguo nĩ kuga igũrũ ũrĩa rĩenda nĩ rĩenda na until tũhingie rĩtingĩgarũrũka tondu ngai ndacenjagia anyway
tukore kili yao. Tegi mwono makili ya Lugata Gai Simon Jogu. Ndo wa wetekira ukakugana na idu horosho. Ndo igire dikai maduwa ya ohoro. Ndeke matule mawigwete. Choisi ya kuhoro merera. Hemodo binafsi. Ugiwa ndo kuhoro merera. Is your choice. Ugiwa ndo kuhoro merera. It is your choice. Idu ya toko ya ohoro. Na tutigire hau. Tutigwana no ginyo ohoro merere. Asya. Dumeli fatane ya akinya. Ya akinya liwe uliokwenda wika nayo. It is upon you. Gurekiri hau vengi muna utafarele na waruga mirino ni Express Terrazzo Center. Ali ya wira wawo ni gwikira Terrazzo. Dino wame ya kwe oraka kandidaini, kegadaini, divitari, shukuru, apartment, mshusho waku oraka. Dino wa stairs, farada, froyo, the, liko, bafu, kioro, and everywhere. Gukoja na corridor ini. Ugeda kuma sherera mehali Eastern Bypass. Ohali ya duka ine ya wahetuka RFH Hospital. Mareha ubere. Metako Express Terrazzo Center Limited. Hali ya Bypass. Na sign body shaonesh ya kala red na white kuwagithi hau doko meyaga. Nigina umahuri re dhimu 0798-333-000. 0798-333-000 kana 0798-008-008. Na gire kilia nigina ukuli nikende mko hutiri shiegi Villa Max Properties Limited. Alia maina mugu doko meyida highway. Hali ya Thika Garissa Highway. Woi mama to town. O hau bere wa hetuka tauni itako kanyonyo. Hau bere hakuena muka oretwa Dada Hills Resort. Ta imagine just 1 minute from Dada Hills Resort. We hau ukome ili highway. Waledio girimaga na mana paplot with a deposit of 50,000. Ishi giri hena miliena. Nigino umenye the version inclusive of title deed. Na mwodosho kome ili highway. Tigalite buroti oikomi peke ake. Nonye dewe gine na mweka wako. Watera kafuroti kamwe hando hau. Na nijuwe niuka ugaga noo ili kanya mokali highway ini. And of course, kabagiri liye co-appreciate immediate le wangura. By the way, mwe ugura akidu gifara. Kabagiri liye co-appreciate immediate le wakigura. Lukire uweka niuka ugulida 0798-008-008. Nige no aranuliye na Madam Mary. Bayake ushonuwe CEO. Bayake ni 0705-327-268 0705-327-268 Na rukiri ogweka ni kuwara nilia. Na hivwe umenye muigana wa sefu ili orafatara. Egeko kinyirati ya neroi mabesha shigana. 0798-008-008. God bless you so much again na mahide mega. Na ubarikiwe sana. Make sure nwa subscribe. Nige na mauduma shiumothe. Maga kora guo. Mateko kuhetuka. Bye bye. Ihi ni uwe tau ni ama tu nemo ya tau nile ila kurana kekiro kenene Kenya. Kumana gia na wedole ya tukwedete na guo, we uyitha gia na idwe. Ne uyirele kiwi toko kwedera hadu hega na hadu uge kenerera. Leune tulakule hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dagika tuwedi kuma Matu Town na dagika ikumina igiri kuma Kanyonyo Market. No dagika emwe tu, kumago dhimo kawa munene wa Dada Hill Resorts. Pura tishishia 50 by 100, ili kudu kuina maena adhitima, mashukuru, no gitili ni mwaga ashiri dhie. Tura kwede liye shirigi giri maga na mana, ulihe cash kwa ihi dali ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumagua Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tohothi mitina tiles tu, geri ya Terrazzo umuothi. Nijue ni urei uria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha ni udo waku. No hothire Terrazzo kugemia countertop shiariko, stairs, floor shia bafu, ona kana kwa dekaritu na logo ya biashara. Ukukua Express Terrazzo Center, tui na matiriu shiothi shago dhodeka Terrazzo. Matiriu ishi ni tahothi miti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, bowery and non-slip, brushes, mishumari na ige nyige.
Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera oginya hariori. Wona wagura matiweishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fio. Tusherere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana warane ya naivyo kogerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.